Kiroko imeritanaitĩka Samuel Fundi arokaga gutega barabara-inĩ no ya Commercial Thika roundabout-inĩ ya Posta akihingura wira wake wa kwendia ngobia tha Gacibũ na Mondo. Gwera njukaga kumia thaa 2 kuhinga no mathaa maria ngwenda no hinge kuma thaa 11 kana thaa 3 cia ũtukũ ngobia ndigegera Nairobi tamande ũguo kana ria kawira karu kangĩkorwo gekega ri nikoka nikandongoragia ngateng'erera tũindo tũngĩ akonda digiri ta 5 kagira tũindo twa 5,000 ngoka ngeka atia ngoka ngonjorithia. Nĩ wĩra ũrĩa augĩte ndũbataraga mbeca nyingĩ kwambĩrĩria no ĩndĩ nĩ ũrĩ macokio. Kũringana na gwĩra nĩ guoko kwa mũndũ kana ũrĩa bĩca ya mũndũ kũringana na biacara. No ajina 5,000 ukora no akinyira wa 2,000 no ajina 2,000 wakora nĩ tamarĩ ũguo wĩkora no ajina 2,000 wĩkora ciakinya 4 ciakinya 5 kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa biacara no nginya wĩtũme na gwĩtĩkĩra uge wĩra ũguo akona ndikathi gũtinda gĩthira kũbanga raini handũ atĩ heo wĩra nĩ mũndũ no cio ũtirĩ handũ ũtangĩgũtwara kũringana wĩtĩkio waku ũrĩa wathiĩ naguo biacara-inĩ. Na ota biacara iria ingĩ biacara ya kwendia ngobia Fundi augĩte no ĩrĩ mĩambato na mĩikũrũko. Challenge ile kwa wĩra-inĩ ũyũ rĩngĩ customer nĩ ũgakorwo kĩndũ ũgũrĩte 500 wamwĩra kĩndũ kĩa 500 akwĩra imana ciringi 100 rĩu challenge cia mwĩra iko ihana ũguo no ndũbatiĩ na akona akora nĩ ciringi 100 ndũbatiĩ kũmũrakarĩra ndũbatiĩ kũmũiguithia kĩndũ gĩkĩ rĩ ngũrĩte ũũ na batiĩ kwendio ngarĩa kaya mũkanini ũguo kĩndũ kĩa mbere he biacara ũbatiĩ kwamba kweheria marakara. Akĩũria mbeũ njĩthĩ kwĩhe hinya na kwambĩrĩria wĩra o wothe ona wĩ mũnini. Ũndũ mũritũ nĩ ũrĩa ũtarĩ mwanjie ũguo tu nĩ ndũmĩrĩri ingĩkinyĩria mũndũ ũraigo ngwanjĩrĩria nako ũndũ mũritũ nĩ ũrĩa ũtarĩ mwanjie wanjia rĩ oigĩra kona kĩndũ ta gĩkĩ rĩ ngai nĩ ũrehaga customer tarunde nĩ indo nyingĩ githĩ ndĩrona indo nyingĩ next ndiamenya ngwendia kĩ ndingĩhota gũtara tondũ ta rĩu no tarĩu ona biacara kwa indo twĩ thĩ rĩ ũgateng'erera indo tũnini koguo ni ndingie profit yakwa kĩgua te mũthenya ũmwe nĩ thũkũma 10,000 kana thũkũma 5,000 nĩ kĩndũ kĩnini kĩrĩa ndona ko mũthenya thũkũma 2 kana 1 ngacokanĩrĩria ciakinya ta 5 kana 10 ngateng'erera tũindo nĩguo nĩ ndũgamagĩra bill ciakwa ciothe nĩ ndĩhagĩra nyũmba nĩ ndĩhagĩra thukuru gĩa kũrĩa gĩa kũnyua nginya kwĩhumba no bado ndirĩ mũtarũke na kũmũhutwo na marakai. Na rĩrĩa Fundi atarĩ wĩra-inĩ ũyũ akoragwo arĩ studio akĩina nyĩmbo cia gũcanjamũra arĩa marĩ mũhuro wa thĩ. Wakorwo favorite wakorwo favorite dio nĩnyinĩira maitho itũ ndĩraina rwĩmbo rũrũ niĩ ngũmĩrĩrie thĩna nĩ ũnyariraga mũndũ hĩndĩ ndũngĩmũragaga marĩa ũgereire manĩ maingĩ kuma thathari twagĩkua no Ngai ndatũtiganĩirie rĩu nĩ twagimarire. Tukĩmũrĩka tabarĩra ya Kenyũ na Kenyũ Inooro TV kuma Thika njĩtagwo Moses Ngigĩ.